Nĩ mũtino ũhanĩkire kware-inĩ ya Gĩkĩndũ mwena wa Gacaka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩrĩa arũme erĩ mauma mĩhang'o-inĩ ya kwenja mahiga ĩndĩ mathikwo nĩ tĩri. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ makauga atĩ tĩri ũyũ ũramagwĩrĩire kuma na igũrũ nĩ ũndũ wa kũritũha kuona gũkoretwo na mbura nene na ũguo gũkagĩa ũgunyu mũingĩ. Andũ acio marokire wĩra-inĩ wao ta mũtugo, o ta ũrĩa makoretwo mamenyerete, na mahinda marĩa marokire, ithaa rĩa thaa inya-inĩ na nuthu nĩho macemanĩirie na mũtino wao. Magĩikũrũka ndagĩka nini rĩ, tuona tĩri ũkĩte, twakaĩrĩria, twakaĩrĩria rĩ, tĩri wakinya mbere wathikwo, no twahotire kũruta ũmwe, ũyũ ũngĩ nĩwe wagĩte. Ningĩ tũteithie twehererio tĩri ta ũyũ ũguo ũgatwaratwarwo haraihu. Arĩa menjaga mahiga kware-inĩ ĩno maugĩte atĩ gũtiuma na ndariri o ciothe cia tĩri ũyũ kũgwa ta ũrĩa gũcokire kũhanĩka, rĩu makoria thirikari ya kauntĩ ĩmateithĩrĩrie kweheria tĩri ũrĩa mwenjeku nĩgetha ũndũ ta ũyũ ũngĩyumĩria makona gwa kũũrĩra. Aruti wĩra a kware ici nĩ makoretwo magĩteta mũno makĩria tondũ nĩ kũrĩ handũ makinyaga makaremwo nĩ kũrigĩrĩria tĩri ũcio nĩ tondũ wĩ igũrũ mũno, na korwo no hakorwo harĩ kĩndũ ta macini ĩngĩhota kwehutia tĩri ũcio mbere no hakorwo ĩgĩteithĩtie. Tũteithie twehererio tĩri ta ũyũ ũguo ũgatwaratwarwo haraihu. MCA wa itũra rĩrĩ Richard Kamuhia augĩte nĩegũtigĩrĩra makaya mao nĩmakinyĩra thirikari ya kauntĩ. Tĩri ũyũ nĩ ũmagiaga mũno mũno na nĩ matũmagĩra mbeca nyingĩ kweheria tĩri ũyũ. Koguo kana no kũhotekeke tĩri ũyũ makorwo makĩehererio at a subsidized fee onao no makorwo makĩona mbeca makĩria. Ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga akiuga nĩmagũteithĩrĩria bamĩrĩ ici cierĩ na ihinda-inĩ o rĩu oria ataramu a rĩera mateithĩrĩrie kũruta ndũmĩrĩri ya rĩera tene nĩguo ũndũ ta ũyũ ũkagirĩrĩkaga. Ũngĩaria ma nĩ tũragĩire gũkorwo tũtigĩte kũhũra kware ĩno na no wega gũkiuga atĩrĩ tũtingĩ demonize kana tuge kũhũra kware nĩ kũru tondũ gũkũ nĩkuo andũ mathũkũmaga magathomithia ciana ciao makona gĩa kũrĩa. Kerĩ aya makuire nĩ a ũkũrũ wa mĩaka 40 na 60. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.